Twambe tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa kameme matũũra-inĩ. Ĩkĩringwo nĩ kĩũru kĩrwo tema igũ kĩgĩraga ithanwa na baba. Akenya kũnyitanĩra mambũra-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire witũ gũkũ atongoria matiganĩte magĩikia rĩtana rĩa kũrĩmĩra na kũgitĩra ũndũire witũ nĩguo ndũkahuke. Acemania na andũ a njoi makamwĩra nĩ tũnyue tũikare tũrĩ igũrũ, ainũka mũciĩ agetwo mũgũrũki, aumĩra bara akerwo nĩ borithi marĩtwa, ciana citũ ikaga hope. Bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ arĩ mũthĩ wa kũririkana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria, gũkũ riboti ĩkĩonania gĩcunjĩ kĩa 25% kĩa Akenya arĩa mathiaga thibitarĩ-inĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria. Na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũcakaya kumana na mogwati marĩa mang'etheire airĩtu anini a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 na mĩaka 14, kũrĩa aingĩ ao makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ kĩmiri wa mũkingo na angĩ kuoha nda. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kameme matũũra-inĩ tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka icigo ngũrani cia bũrũri. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni. Na tũkĩambĩrĩria mwĩroreri mwende nĩ atĩ thirikari nĩ yugĩte ndĩgwĩtĩkĩria ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda na ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra kũhagũka kwa ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩ na mbere. Mũrũgamo ũyũ ũkinyanĩirio hĩndĩ ya mambũra ma gũkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire nyũmba-inĩ ya Bomas gũkũ Nairobi, kũrĩa oho thirikari yugĩte nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra na ungumania ikĩro-inĩ ciothe cia mwathanĩre, ĩkiuga ona ũyũ nĩ ũndũire ũtagĩrĩire gũkorwo ũgĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere wa kũiya indo cia mũingĩ. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndũng'ũ nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa mambura ma ũndũire nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, Nairobi, mũtumia wa President Rachel Ruto atongoretie maminista, ambunge na mabarũthi sekta-inĩ ya ũgendi na ũndũire monanio-inĩ ma ũndũire ikĩro-inĩ cia nyĩmbo, thiomi, matonyo na mĩthemba ya irio. As we celebrate this day, let it be a reminder of our commitment to loving and supporting Brand Kenya and our diverse cultures. Let us take the initiative to explore different counties, immerse ourselves in their unique cultures, and contribute to the growth of domestic tourism in our great and beautiful country. Rachel akiuga ihinda nĩ ikinyu ũndũire ũyũ ũrĩmĩrwo gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmabũrũri. I urge all of us to explore opportunities that exist and are not fully tapped into, yet present huge growth potential. The Ministry of Gender, Culture, the Arts and Heritage is ready to support in this regard. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa rũhonge rwa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Kosgei augĩte ungumania nĩ ũndũire ũiyũkĩtio honge-inĩ cia thirikari gwata maũndũ mangĩ matabatie na rĩu ihinda nĩ ikinyu maingatithio. Cultures and traditions and things that are not ours as a people should not be allowed to be part of us. Corruption is a vice. Corruption has permeated across all the sectors, and it is not ours. Let us join hands and fight together. Let us retreat to our culture, our tradition, and bring up men and women that tomorrow and in future will be people who are just. Minista wa rũhonge rwa aruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria augĩte ũndũire nĩ mũhobanĩrie nĩ ndawa cia kũrebia makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, akiuga gĩcigo gĩkĩ kĩaya kũhuka ndamathi ĩno ĩngĩaga kũhũranwo nayo. People were naturally conservatist. And if we just try to learn from them, we'll ask ourselves whether by the actions we are doing today to destroy our environment, are we better off or worse off than our ancestors? Wakati mwingine mi hufikiria tunarudi nyuma kuliko kwenda mbele. Problems of illicit brews, drug and substance abuse are things that were not there or could not even be stomached by our ancestors. Mũthĩ wa utamaduni wagathĩkirwo thutha wa kũgererio mogarũrũku kĩhĩrio nginya igoti-inĩ, amu president wa tene Daniel Moi endaga mũthĩ ũyũ wĩtagwo Huduma Day. Mambura ma ũmũthĩ mekũrongoreirie gũkũngũĩra woini, mĩkĩrĩre, thiomi na kũhĩmbĩria ũrũmwe. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na tũrĩ o maũndũ-inĩ megiĩ ũndũire witũ nĩ atĩ makiri ma Akenya nĩ meyumĩririe gũkũngũĩra mũthĩ wa monanio ma ũndũire thĩinĩ wa mambura marĩa matabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi. Kuma mĩhumbĩre, nyĩmbo na irio cia ũndũire, Akenya nĩ magĩire na kanya ga gũkenerera na gũthoma ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte. Mambura maya oho makĩonania ngwatanĩro na ũrũmwe wa Akenya. Mwandĩki witũ Ngina wa Ndurwa na riboti ĩno. Kwĩragwo mũndũ ũtaumagaraga augaga no nyina ũĩ kũruga, no mambura ma mũthenya wa ũmũthĩ mahingũrĩire mũrango makĩria ya ndũrĩrĩ 40 gũkũ bũrũri-inĩ kuonania ũndũire wao wa nyĩmbo, mĩrĩre oro ũndũ ũmwe na mĩhumbĩre hamwe na mangĩ. Ĩno ĩndĩ ndaingĩra niĩ maina mwega mwanjĩrire ngoka na nyuma. Igongona rĩa mambura maya rĩhingũrirwo na monanio ma nyĩmbo. Metha ĩte na matonyo ma ũndũire, o gĩkundi kiuma na ihinda rĩa kwĩgarĩka na kuonania ũcamba wao kũhĩtũkĩra nyĩmbo cia ũndũire. Nja ya nyũmba ya mĩcemanio, monanio ma mĩthemba ĩtiganĩte ya irio, mbegũ, matonyo ma ũndũire hamwe na indo ingĩ magucĩrĩirie marika mothe ma Akenya arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ. Ta niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ kuma Kĩrĩnyaga, njoke njerewe culture ya Mũjaruo, njerewe culture ya Mũkalenjin, njerewe maũndũ macio mothe tondũ tũraikara na inyuothe Nairobi, ithuothe Nairobi, na tũkagĩra kũnyitanĩra. Thĩinĩ wa kĩbanda gĩkĩ tũracemania na Agnes Nyambura kuma kaunti ya Nyĩrĩ. We hamwe na gĩkundi kĩa atumia angĩ 40 matumaga ciondo iria marehete monanio-inĩ ma ũmũthĩ. Kwĩna fashion ciũkĩte cia mauthi na mahũa, rĩu iria ingĩ tũgũcoka gũtuma ihinda rĩngĩ rĩgĩkinya tũgũkorwo na ciondo mĩthemba ĩngĩ tiga ici twĩ nacio. Thĩinĩ wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ, mũtumia ndangĩagire kĩondo. Ũngĩathire kwa nyaciaraguo wathiaga na kondo, ũgathiĩ na tũmĩrigo ũkamũtwarĩra na agakena mũno. No rĩu ũmũthĩ mathiaga na paper bag. Koguo nĩ tũrenda gũcokia maũndũ mau nĩgetha tũgerie gũcokia gĩkũyũ gitũ. Kĩondo kĩahũthĩkaga gũthima tha rĩa irio cia mĩgũnda, kwa mũhiano ndũma, ngwacĩ, nyeni na irio ingĩ cia ũndũire. Ta ici iria irehetwo monanio-inĩ maya nĩ Caroline Aiso kuma kaunti ya Busia. Ũcunga. Aiso nĩ aratarĩria mĩthemba ya mboga cia ũndũire wa Aluya iria ihũthĩkaga ta ndawa kuma miaka ya tene. Upande mwingine wa mboga ni mrenda. Kama mama mjamzito ako mjamzito akitumia sana mrenda wakati wa kwenda kujifungua anakuwa na shida mingi, mtoto atatoka tu nywe, tena mtoto mwenye ako hana alama yoyote. Kuma kaunti ya Tharaka Nithi tũracemania na Chabari ZK ũrĩa ũratarĩria ũndũire wa rũrĩrĩ rwake mĩigĩre-inĩ ya mũthithũ kũhĩtũkĩra gĩkabũ gĩkĩ kĩa mwanya. Tunatumia bin, tunaita kwa Kitharaka mururu. Hizi mururu ukishavuna mawele yako unaweka pale ndani na unafunikia. Unafunikia na samadi ya ng'ombe na matope na majivu. So unakandika vizuri. Wakati wa mahitaji utafungua mara pale utumie. Now, ili tumekuja nao kuonyesha watu na kuwahimiza waweze kupreserve na kuconserve mbegu zetu za kiasili. Monanio maya oho matinatigĩrĩra mĩthemba ya irio kuma ndũrĩrĩ itiganĩte na makĩria ũcũrũ wa mũkio ũrĩa wĩ ngumo mũno thĩinĩ wa magongona ma Ũgĩkũyũ. Twĩtagwo ũcũrũ wa mũkio ũgitũ Kĩrĩnyaga na ndwĩrĩga tene no ndokaba nderirikania. Hapa tuko na chapati na chapati zetu ni tofauti, tunazifanya na maziwa. Ukija kwetu utajionjea ndio ufahamu zaidi. Hapa tuko na mahamri, mahamri yetu pia ni tofauti, tunafanya na tui la nazi. Akenya arĩa megwĩkinyĩtie monanio-inĩ maya nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa kũrehe Akenya hamwe na bata wa gũthingata ũndũire. Tũkĩte tũgatuĩka westernized, tũgathoma culture cia andũ angĩ tũgatiganĩria citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Bomas gũkũ Nairobi, gĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Mũgĩkũyũ augire nyũmba na rika itiumanagwo, nake Mũthweri akiuga mwacha mila ni mtumwa. Nĩ kĩrĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gũtũririkania ithuothe gwĩtĩkĩra na kũhĩmbĩria ũndũire witũ, no nĩ maũndũ marĩa mega marĩa mahĩtũke nĩ mahinda Mau twĩtĩkĩre gũtiganĩria. Rĩrĩa twambe tũthũmũre o hanini, ndũgathiĩ ũrĩa mũtambo, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Fahari Homes Kenya tũrakũrehera Fahari Ridge Kithioko Phase 1 ploti cia 50 by 100 ci ndagĩka ikũmi kuma barabara nene ya Thika Garissa Highway. Thitima cirĩ kuo, barabara nĩ nyue na maĩ nĩ tu. Thogora nĩ ciringi 130,000 warĩha cash, deposit ya 40,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Wetereire kĩ? Ũka ũbuku ploti yaku ũmũthĩ nĩ amu site visit nĩ o mũthenya wa Wednesdays na Saturdays hatarĩ marĩhi. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Kamakis Naivas Building, Eastern Bypass, gorofa ya gatatũ, ofisi namba T7. Namba cia thimũ nĩ 0701 501578. O rĩngĩ namba cia thimũ nĩ 0701 501578. Fahari Homes Kenya, the keys to your home. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Thibitarĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igũmĩirwo nĩ ũnyihu wa arigitani a gũtangĩkĩra mĩrimũ ya meciria, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mũhatĩkano wa arwaru thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Akĩaria hĩndĩ ya mambũra ma kũririkana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Mathari gũkũ Nairobi nĩ ahinyĩrĩirie bata wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũheana mathomo makinyanĩru megemaine na mĩrimũ ya meciria kũrĩ maabitha kũheana motungata kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Ũnyihu wa ndawa cia gũtangĩkĩra mathĩna ma meciria, ũnyihu wa namba ya arigitani a gũtangĩkĩra mathĩna maya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire thibitarĩ nyingĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa gũtangĩkĩra mathĩna ma meciria wa Mathari kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya kũririkana andũ arĩa magũmĩirwo ona kana manakuruhana na mũrimũ wa meciria, makiuga thĩna ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ. Our staff had a bad reputation. People would say, usiende Mathare, utafungiwa, utapigwa, utatusiwa, isn't it? That was the attitude then. Today, you are hearing testimony from Philip that he comes here and is received like a VIP. We will request that you increase our budget again for medicines, that we may continue to give the best newer medicines for our patients. Ona kũrĩ ũguo kaunti ya Kiambu nĩyo ĩtongoretie harĩ kaunti iria igũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mathĩna ma meciria, ũndũ ũrĩa kũringana na mũmbunge wa kaunti ĩno Anne wa Mũratha, thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia Ngũĩ cia kĩmũciĩ, ũheani wa kĩrĩra kĩogomu gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ambĩrĩria kũhũthĩra nyamũ icio rĩ, nĩgetha ariganĩrwo nĩ thũna ũrĩa agereire. Tũtiũĩ kana nĩ kana kanyitirwo kĩa hinya ge kanini, tũtiũĩ kana nĩ anake onao monetio maũndũ me magigi. Acemania na andũ a njohi makamwĩra nĩ tũnyue tũikare tũrĩ igũrũ, ainũka mũciĩ agetwo mũgũrũki, aumĩra bara akerwo nĩ borithi marĩtwa, ciana citũ ikaga hope. Hamwe na ũguo, mĩnĩstrĩ ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa arwaru arĩa mekinyagia thibitarĩ-inĩ itiganĩte makamũkĩra motungata ma ũrigiti na makainũka makoragwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria. Time when your loved one asks you, what is wrong? You cannot answer what is wrong when you have no idea what is wrong. You're struggling with something. 4% of the people in Kenya, that is 2 million people of the population, have a mental health condition. And 1%, more than half a million people, have severe mental health condition, including schizophrenia. Ona kũrĩ ũguo, thirikari nĩ ĩhoetwo gũkorwo ĩkĩgũithia marĩhi ma kwamũkĩra motungata ma ũrigiti na oho kũheana mathomo megemaine na thĩna ũyũ kũrĩ maabithaa a kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. 1 in 4. So if you have a family of 4, it could be somebody just in your own household. So let's show some love from people who suffer from mental health, and let's be there to listen. Akenya morĩtio kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ na thĩna wa mĩrimũ ya meciria na oho kũmateithĩrĩria kũmatha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Mathari kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩtigana na icio, aikari a itũũra rĩa South Gariama, Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makenereire waki wa barabara ya mbere ya rami mwena ũyũ ĩrĩa ĩkirie kũrĩkĩrĩra, ĩndĩ nĩ macakaĩte kuongerereka kwa mĩtino ĩrĩa ĩrahanĩka barabara-inĩ ĩno kumana na kwaga kwa marũri ma kuonania kũrĩa barabara ĩno ĩrathiĩ na mbere na gwakwo. Kũringana na aikari aya, mwene kandarathi nĩ agĩrĩire gwĩkĩra marũri ma kũhe mwerekera ahũthĩri a barabara ĩno, no ndakoretwo agĩka ũguo. Wainaina wa Kĩariĩ na riboti ĩno. Nĩ barabara ya kuma itangi-inĩ gũthiĩ PIA mwena wa South Gariama, Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ĩrĩa nĩyo barabara ya mbere ya rami itũũra-inĩ rĩrĩ, na wona yarĩkĩrĩra ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ aikari aya mĩhang'o-inĩ ya ũkui. No na ĩgĩtanyagwo gũteithia aikari, rĩu ĩtuĩkĩte kĩhumo kĩa mĩtino makĩria kũrĩ atwarithia a bikibiki kumana na kwaga kwa marũri ma kuonania kũrĩa yenjetwo. Atũtemere barabara mwena ũmwe kũndũ tũrĩonaga gwa kũgerera akĩruta wĩra, arabu maĩ nĩ aitaga mbere, no rĩu nĩ atigire gũita maĩ. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie mwene kandarathi gwĩkĩra marũri ma kũhe mwerekera matereba wa kũrĩa magĩrĩire kũgerera nĩguo matige kũingĩra mĩtaro-inĩ ĩrĩa yenjetwo kũrĩa kũrekĩrwo karabati. Ũka wĩ mũgeni na njĩra nguhĩ, ndũngĩbota kũmenya kana bau nĩ benje tondũ batĩ barabara ĩngĩ ndeme. Aikari aya maugĩte hau kabere maratangĩkaga mũno harĩ mĩhang'o-inĩ ya ũkui kumana na gũthũkanga gwa barabara. Tunashukuru juu ya barabara na tumefurahia venye inawekwa rami na so far for the ihinda rĩ harĩ nini tona mucaina agĩteng'ateng'era, koguo no tuge asanti kwa serikali. Ĩndĩ rĩu ona yarĩkĩrĩra, barabara ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya ũguni mũnene kũrĩ aikari aya harĩ kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ, rĩu makĩhoywo na tũbarabara tũrĩa tũingĩrĩte matũũra-inĩ tũthondekwo. Mecirie gũtũthondekera tũbarabara tũu kũrĩa kwĩna mĩkaro ĩrĩa mekĩre karabati, arabu barabara ihĩtũkĩire black soil matũitĩre onakorwo nĩ mahiga, nĩgetha mũndũ e itangi nĩ ekũhota gũthiĩ ikurungu ona hĩndĩ ya mbura, kana mũndũ e ikurungu nĩ egũthiĩ kandawa ona hĩndĩ ya mbura. Itũũra rĩrĩ rĩa South Gariama wadi-inĩ ya Mũrindũko nĩ rĩmwe rĩa matũũra marĩa maroneka gũtigĩrĩrwo harĩ ũthii wa na mbere, ĩndĩ rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Gũtiga taũni hamũrona hena thitima, gũkũ kwa mashamba hakunanga stima, koguo no tũrie twĩkĩrwo thitima. Maĩ tũngĩreterwo South Gariama tuyo nĩ twekara wega na nĩ twekara ta andũ ma gĩcũgũ, tondũ maĩ no mo thĩna gũkũ tarĩu maragĩrwo na gũkũ rũbingaci. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma South Gariama, Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩa atumia kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi ta njĩra njerũ ya kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya, mũgarũ na ũrĩa moĩkaine gũkorwo marĩ arĩithia a mahiũ. Kũringana na atumia aya, matacũkĩtie ikinya rĩrĩ kũrũmĩrĩra ihinda iraihu rĩa ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri na macũngĩrĩro namba nene ya mahiũ mao makuĩte magĩtara hathara nene. Magunya na ino ya aikari a kaunti ya rĩrĩrwo marĩ arĩithia mĩthemba no ũcenjia wa rĩera na mogwati marĩa makiumana naguo nĩ icũngĩrĩirie aikari aya gwetha njĩra ngũrani cia morũrũ maya. Itũũra-inĩ rĩa Kĩkonyokia gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado West, tũracemania na gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia 22 arĩa meĩtaga Kokosho, arĩa manyitanĩte na gũtiganĩria ũndũire wao wa kũrĩithia mahiũ na handũ-inĩ hoguo makahĩmbĩria ũrĩmi wa irio mĩthemba ngũrani. Tumefaidika na hiyo mambo ya kulima, sababu hata hii kitu tumepanda hii kwa shamba hatujawahi panda sisi, hatujui, na saa hii tumejua hii iko na faida, sababu hata itakuwa mboga. Sisi tulikuwa hatujui hii. Mimi kama mama ya Kimasai sikuwa najua kulima, lakini kwa saizi nimekuja kulima, nimekuja kuelewa kulima, nimeshika mambo ya kilimo kwa saizi na nimepata faida. Juu ninauza maharagwe yangu, ninauza hiyo tusukuma yangu ya kwa shamba, kitunguu, ninaleta chakula kwangu. Na kuona kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri nene mweri-inĩ ũyũ, atumia aya tũramakia mũgũnda ũyũ wa ĩka 5 ũtabanĩrio makĩũgweta ta gũkorwo mahotithĩtie kũgĩa na wĩyathi kuma kũrĩ athuri ao, kuona rĩu marĩ na njĩra ya kwĩmathĩra. Ukilima kama mama, ukiuza hiyo pesa inakuwa yako mwenyewe na wanaume juu ya mifugo yao, lakini saa hii ni ya shamba, ni yangu, natumia kwa manufaa yangu mwenyewe. Ciĩko cia ica ikuhĩ kũrĩa makiri ma mahiũ merĩga gũkua na njĩra nene icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩcio ironeka gũkorwo ciatindĩkĩrĩirie atumia na njĩra ngũrani kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya na mahotithia kwĩrũgamĩrĩra kwa ihinda iraya gũkĩringithanio na ũrĩithia wa mahiũ. Siku hizi mvua hanyeshi, nanyesha mara moja naisha. Sasa ng'ombe hafaidi, hatuna faida na ng'ombe kwa sababu hatuna nyasi. Sasa na ng'ombe imekufa, amekufa yote. Sasa ile kidogo imebaki, mvua hakuna, mvua nanyesha kidogo tu naisha. Sasa ng'ombe naendelea na kuisha. Sasa tukaona badala ya kukaa, kwa sababu sisi tulikuwa tunauza maziwa, hiyo maziwa ndio tunauza, tunanunua kitu. Na wakati ile tulikuwa na maziwa, ni maziwa tulikuwa tunauza, na kwa saizi hatuna maziwa, tunauza hiyo tu chakula tu shamba, na tumepata faida. Kwa wale watu walikuja kutufundisha mambo ya kilimo, tulifurahia sana juu tulipata faida kwao. Abithaa wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Alin Bob Aston augĩte kĩoneki kĩao harĩ kũnyitĩrĩra na kũrũgamĩrĩra gĩkundi gĩkĩ nĩ gũtambia wagĩrĩru na mawega ma ũrĩmi kũrĩ aikari a matũũra ma Kajiado, ũndũ ũrĩa mahotete gũkinyanĩria kuona ikundi nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie ikĩenda kũheo mathomo ma ũrĩa mangĩingĩrĩra ũrĩmi ta ũyũ. Saa hii tumeelimisha, tumejua wala ako na maji, maana wachache ndio ako na maji, ndiye sasa amerefuka kwa sababu amejua vile mtu kipanda na maji atafaidi, atapata chakula. Na pia ni muhimu sana kuangalia vile tunaweza pia kudiversify, kwa sababu wengi imekuwa tu ni mambo ya livestock, lakini umeona pia ni muhimu kufanya both livestock na pia crops. So wakulima wengi saizi wameanza pia kupanda mimea tofauti. Kwa mfano Kokosho Women Group wamepanda yellow beans, wamepanda mboga na pia wanataka kupanda saizi kitunguu. Saizi wengi wameanza kuona, na hii pia ni kupitia drought ya last year, kuwa mambo ya mimea ni muhimu sana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na nĩ ikinya rĩega rĩu kuona atumia Ũkabi merutĩire kũhũrana na ng'aragu na gũgĩthema na ũrĩmi wa mahiũ tu ũrĩa ũkoragwo rĩrĩa riũa rĩakana mũno magatara hathara nene. Rĩu nĩ marĩkoragwo na thũkũma no mũtu marĩethaga. Na hau nĩho tũgũtirihĩra Kameme matũũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Mwagaki wa Mũthoni. Ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai akũrathime. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Atiriri andu aitu, kuhiriria ndĩmuonie kũrĩa ng'ũndũ inoreire kũnora. Kũndũ ti kũngĩ, nĩ gũkũ mwena wa Girigiri, na ũrenderio nĩ kambuni hũrani, nĩyo Phineas Properties. Gũkũ mena project prime ĩretwo Giũgiũ Breeze Phase 5, o haha Weybridge ũingĩrĩire barabara ya Eburu. 50 by 100 ũranengererio na 250,000, na waigĩrĩra deposit ya 120,000 ũkoimagario na mbũri mee, na wewe ũrarĩha ciothe hamwe. Ũrenderio 230,000, ũkaheo taito yaku no ũkoimagario na mbũri ng'ima. Kwa kwĩna maĩ na thitima, na nĩ kũndũ secure. Gũkũ no wake kana ũhande ikondobia tarĩ rĩrĩa hach. Hũra thimũ namba 0709 504 504 kana ũcere wabici harĩa Thika Road, Kĩhunguro, CNM Center, first floor, room number 16.